Muthako wa kuoya cuma tuwa ithenu ni muthako ubatara gucamba hinya wa mwiri na meciria na meharĩrĩria mega. Esther Njue mutumia wa mbere kuma Kenya kuhota rukubu mbirika-inĩ cia Gold Coast mwaka wa 2018 mbirika-inĩ cia Commonwealth bũrũri wa Australia. We ni muhotani njĩra-inĩ nyingĩ o hamwe na gucagũrwo ta muthaki mwega makĩria wa rugby. Timu ya Momba RFC nĩyo Esther thakagira ligi-inĩ ya rugby bũrũri-inĩ, na oho agĩthakĩra timu ya Kenya ya atumia ya rugby ya athaki 7 nĩyo Kenya Lioness. I'm a woman, a mother and an athlete. Kuzaliwa kwangu nikiwa miaka 11 nilianza na football. Hiyo ndio soka, nilikuwa under Maisa Football Association. Kutoka football nikaenda rugby. Nimekuwa nikicheza rugby hata high school. Nimecheza boxing ndondi under Conjestina Zamblera, Hands of Stone Girls, na nimecheza sasa weightlifting yenye nacheza saizi, na bado nacheza kabaddi Kenya. Michezo yangu mitano. Oguo kia Esther Njue akoragwo na muthenya munene na higisha nyingi atana uma muciĩ gwake ambaga gwĩbanga na kuharĩria mĩrigo yake tondu yumbukaga na kĩrĩemeretie. Esther aciarirwo kaunti-inĩ ya Embu na akĩmenya arĩ na taranda mathako-ini rĩrĩa anjĩrĩirie gũthaka mũbira wa magũrũ na imwana atarĩ na iratu arĩ o nyarari. Tukienda kumenya Esther Njue turaumanĩrĩra nake kuma gwake mũciĩ nginya barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong kũrĩa ekagĩra meharĩrĩria make. Tauria Esther aratarĩria muthenya wake ukoragwo ihũrĩtwo nĩ maũndũ kĩondo rita na kũrĩ we o ũndũ nĩ wa bata na no nginyagia auhũigie. Normally wake up at 4 when I'm not going to work. I start with my morning run. Then from my morning run I come prepare my child to go to school. He goes to school. Then I go to the gym. After the gym I go back home, rest, eat lunch, maybe sleep like 2 hours, then wake up, go to the evening session of the gym, maybe gym, or sometimes I go for rugby. It depends in which day, rugby days and weightlifting days. Esther Njue agĩthaka rugby na kuoya cuma rita rĩa mbere akĩmakio nĩ ũnene wa andũ arĩa macindanaga nao, no akĩaria na andũ ethĩ akamahinyĩrĩria kũrũmia taranda ciao na kũrũmia kĩroto kĩao. What I would like to tell young female or even young men who would like to do weightlifting or anything in sports, you should do whatever you love. Ta mutumia muthaki ni maundu marĩkũ marĩa makoragwo magĩkũrehera moritũ mũtũrĩre-inĩ na ũhotaga atĩa kuumĩrĩria na kuhota magerio mau? In Kenya we got no professional players. All of us we are amateurs, whereby the government decides on which games to take you or in which sport will be taken to. Cuma ici cina ũritũ wa kilo 80 na Esther agĩciona ũhũthũ niĩ ndirahota gũciruta thĩ. Aingĩ moĩ Esther ta champi na tondũ matukũ nĩ ngwĩrĩri njata yake ĩgĩcangarara mwĩrĩ wake na meciria acirorithĩtie o ũhotani. Esther Njue anacinũrwo nĩ andũ aingĩ, ona anarumwo nĩ andũ aingĩ na angĩ makamũnyũrũria nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩa mwanya. No we nĩ kĩonereria kũrĩ andũ aingĩ na kũrĩ nyarari nini na nyanake nini mũciĩ atĩ wona werutanĩria na uthii na mbere gwĩkĩrĩra hinya he ũndũ ũrĩa Ngai akũhete na ũrutithie taranda yaku wĩra kweri gũtirĩ hĩndĩ ũkaga na Ngai ndagana gũtiganĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata wa Njohi.